Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ Ruto akĩaria kũrĩa auma kanitha augĩte ũũ atĩ nĩaranĩirie na Raila Odinga, akaranĩria na Gideon Moi, agacoka akaranĩria na Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ igetha mateithanie mamove bũrũri ũyũ from third world country to first world country. Now, Ruto is making one of the biggest mistake. Nĩacokera mahĩtia rĩngĩ. Akenya matiendaga kũigua ũhoro wa family ici, because Kenyans believe atongoria aya nĩo matũmĩte kana family ici nĩcio citũmĩte bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩ harĩa ũrĩ thaa ici. Now, when you talk about Moi family, Moi was the president of Kenya. Thĩinĩ wa mĩaka 34 nĩkĩ ekire? History ĩkoragwo na kĩ? Ũici wa mbia. Uhuru anakorwo president. Yes, nĩageretie gwĩka maũndũ mangĩ. Baba wao nĩarĩ president. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga akoretwo ekuo thirikari-inĩ ciothe. No nĩkĩ mekĩte? Ithe kaingĩ thĩinĩ wa thirikari ici ithe scandal cikoretwo cikuo nyingĩ. Angĩkorwo nĩmendaga kũmove bũrũri ũyũ from that world country to first world country, tũngĩambĩrĩria hingo ya Jomo, tũke hingo ya Moi, ona hingo ya Uhuru, nĩmangĩkĩte ũguo. No rĩu aya nĩo areta rĩu mamũteithĩrĩrie gũtwara bũrũri ũyũ from that world country to first world country. Yet bũrũri ũyũ wĩna mismanagement nyingĩ mũno ya mbia. He made a mistake, tondũ Akenya matirenda kũigua ũhoro wa family ici. Nĩkĩ Ruto aragweta Uhuru Muigai wa Kenyatta? Thikĩrĩria ĩno video nĩngũka kũmwĩra nĩkĩ Ruto aragweta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩno video, ladies and gentlemen. Nimezungumza na viongozi wengi katika taifa letu la Kenya. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament one on one to explain to them how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. Guys, ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩaria. Ruto aragweta Uhuru tondũ arenda kũhithania na Uhuru, tondũ hihi arona Uhuru ena popularity thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nĩkĩo ũrona akĩgweta Uhuru, arahuana ta arenda kũhithania through Uhuru. Namba igĩrĩ, aragweta Raila mateithanie nake, to still arenda kũhithania na Raila o agĩetha kura kana agĩetha support ya mwaka wa 27. Nĩkĩ aragweta Gideon Moi? It's clear and we saw it. Popularity ya Gideon Moi gũkũ thĩinĩ wa Rift Valley nĩrathiĩte kana nĩhuana ta arĩ igũrũ mũno angĩkorwo nĩarũgamia gĩtĩ gĩa senator. But Gideon Moi made a mistake kũingĩra kana kũmerio nĩ Ruto, because nĩangĩakorwo na popularity nene mũno thĩinĩ wa mwena wa Rift Valley. In fact, I think he was their favorite. Okorwo nĩ tondũ ũyũ Ruto akoretwo favorite, aroka kwĩhithania na andũ aya maronekana tarĩ o kuga thĩinĩ wa region iria maumĩte, mũndũ ta Uhuru kuma Central Kenya, Raila mwena wa Nyanza, mũndũ wĩtwo Gideon Moi kuma gũkũ Rift Valley, kwĩhithania nao o agĩetha support. But about gũtwara bũrũri-inĩ wa Kenya from that world country to first world country, Asha. But I've told you, he made a mistake. It's clear Akenya matirenda ũhoro wa family ici. It's clear
Akenya ni manogetio ni family ici tondu family ici ni citwathite miaka mingi. As we speak, Kenya want change. Marenda leaders age. Remember the narrative of Hustler versus Dynasty. Nikia narrative ya Hustler yari yogo because Akenya ni manogetio ni the big families. Now higo mundu gwitwo Ruto arahe the big families. Then akona ta amahe mwena wake. Now andu makona o Dynasty ni ucokete. Na Akenya riu magathi kuvote na machugu thini wa ballot because matirenda uhoro wa family ici kana matirenda uhoro wa Dynasty. Na it's clear now mundu gwitwo Ruto ni acoketie Dynasty ici thini wa thirikari iria ugite ndangĩhe Dynasty kanya. Augite no thirikari yake ni ya mahasura. Akiuga uhoro wa Dynasty na Kenya magithi makimuvutia tondu Akenya matindaga uhoro wa Dynasty. Rikana Dynasty ni manyitanĩte othe mwaka 22 thini wa Azimio tondu Azimio yari na Uhuru yari na Raila Odinga Gideon Moi ari oku Dynasty manyitanĩire kuria na Akenya magithi magivote na machungu maingĩ muno magithi magivote na mathire maingĩ muno kweheria Dynasty thini wa utongoria. Now he saying ati ne kunyitana na Dynasty aya igetha matwe Kenya first world country. Agiko kuma agu na agu hegwa utongo Tonia independence netuonete family oici magiatha nai gotire change nene tuonete ne higo tokuona change. Not possible ladies and gentlemen, but Kinara arehithania nao igetha tu one support yao. And from this now we can understand that Uhuru might be in this government. And who convinced Gideon Moi again in the regime eno? Uhuru no akora he are involved. Guys, Uhuru no akora involved. Kuna possibility. Gideon Moi na Uhuru makoma huwa no. So mundu wetu Uhuru kuna possibility he played part. I'm not sure about it. No ni kuhuthaire Uhuru was involved. Todo uria mundu wetu Ruto akiuga ni akianira andu ayo the. Nita mehamu othe. That means there is possibility Uhuru was involved kwali ya Gideon agire mwena wa one wakadishwana. But from my point of view mundu wetu Ruto ni agwite agko aya ni arategemera Akenya matienda kuigwa anything to do with these families. Akenya matienda kuigwa anything to do with these families. Onate kanatia. So no kuingiria irimaine areigiria. Anyway, kuni kwa podcast moni manyuraiko inywe mwana natia. Thank you kama tuna madhime. Guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you kama tuna amadhime.